wega muno hau niho turi mwiroreri o ringi karibu sana no geithike haria hothe uri we uri thini wa Jamhuri ona we wija ya Jamhuri ne twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji riu ni ihinda ria ndereti na ni turakwirite kumoira rucini ruru tugukorwo na Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba mubunge wa guthurwo rucini rwa tene ni andu a Githunguri thini wa county ya Kiambu. Kiuria na maoni ni ciuke namba itu ni 22488 niraruta wira na mashini iyo niyo eno mwiroreri niyo eno haria ciuria na maoni shiroka. Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba, good morning. Good morning my brother. Ukoretwo atia? Na muthoni wa nie ndi sawa neguo nigucokeria Ngai ngatho neguo ni undu wa gutuhe muthenya uyu mweru na gutukinyaniria na kundehe guku neguo na gukora. Karibu sana. Asante. Githunguri kwe buraka nyingi muno andu mareka atia to gukihanda na gukama gukama na kuhanda na kurimira na biashara neguo eni ni wega tondu bura mono cio bura ndirehete hathara tita guku Nairobi ina hathara muno muno tariu hena handu hena ruwi rura kedire darasa ruruka iguru rwa bara aya haria hetagwo Ngoci na tiruwi pase ni mai mabura hakorwo ni gatubo-ini hakorwo ni handu harikiru riu gakarabati karia gekiritwo hau ri ndorwe gakeihura giko kiria giothe gitarogotagwo ni wananchi ri aya a county ri igakeihura hau riu githe ndurakiona no muhaka mai makirugame na ndirakoretwo ndathondeka bara yo by the way ona ndininite mieri 6 ya kuria kundu gwitagwo Ngeteti na Ngoci mithondekete ya Narami na graveling ona ngimirora ndiri karima azin ndiri na ndengirwo ni bara thuku no riu ni undu wa burari mai magakihingiririo kuikuruka kuria karabati-ini rungu ni ndoro na giko riu magakiaraha iguru ria bara ndio ni andu makinegena no ni wega ndimere wakwa ni ndirarutite tondu no igwa ni ndiramirimite 6 months ago ona ti 6 months, I think it's about 4 months ago no ndihetwo mbeca cia gwaka darasa mujumbe ndakaga darasha cia mabarabara cia matura ciakagwo ni gavana koguo inegene riu ni ndirariguire na no hoe gavana atwakire darasa handu hariku handu hau tondu ucio niguo wira wake. Aya thengio Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba ngwenda gukuria ciuria ndatigirwo ni Njoroge wa Githinji ni ndamuigua kiuria umwe wa ikia kura aku Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba ni woneka Gachagua ukonekana kwa Mheshimiwa Fred Matiang'i ukonekana muri na Mheshimiwa Sifuna na Babu Owino wacoka runingi ukahura bautani wacoka kwi president te kwaire kuhe muno hi taria mwaka umwe uguo na nuthu niki ukoragwo getha andu acio othe wagweta ndui ni aratakwa na nie kuma riria ndarutaga wira guku kwa Inoro ri nie ndi mundu wa andu aria njui Kenya no Kamau koragwo hana ka dictionary tariu mundu ta Matiang'i ri tutinamenyana riu siasa-ini ni ndamenyire Matiang'i PA wa mundu wetagwo etagwo ate muthurire wari wa Githii wari minister Simeon Nyachai Matiang'i kamwana kanini muno niguo ndamumenyire koguo ri Matiang'i no ndimurigithie in fact ndamenyire Matiang'i mbere ya Gachagua no igwa Gachagua ni ndirakimumenyire twathurwo bunge to turari nake bunge iwe rahitukire koguo nie ndi mundu wa andu na ni ndikiheo gia kumenyana na andu na kuiga ndugu niguo hau hena kuiga ndugu kuiga ndugu wa uko umuthe muno uyu rucio uyu nie twi ndugu muno tariu ri mundu ta Sifuna tutakirwaga tungikirwira kina ni murata wakwa babu tungiurania kina tutindaga bunge nake no mutakire mwena umwe ona korwo tutire mwena umwe nie ndi mundu wa andu na ni hotaga riri ni ngeragia muno riri kwaga gutuma uthu ni undu wa siasa utangikorwo mundu hihi ni ajikite kiundu kingituma ndakare ngorori siasa njugaga siasa no ta guthoma ibuku ukarikia na ibuku ugathoma kiria wathoma ukamiga kando twi hamwe o ri uthomaga ibuku ngithoma ibuku ri ni uri sinaga
ndongere cina ni uri igaga koguo ri andu kuria ni kindiracaria gutiri kindu kinene muno gikorwo ngicaria ta gukorwo ati andu acio othe ni arata akwa na he handu tuthiaga tukanyitana na arata ciakwa he principle ngoragwo nacio citonyanaga na ciao na he principle ciakwa itatonyanaga na ciao othe mweshimiwa andu acio othe ni arata akwa in fact gikwira andu aria makoragwo mari arata akwa nginya aria me mwena uria ungi ureciria ta riu ndirari mwena wa kuhura thirikari ri kuri andu me thirikari ni nginya umuthi best friends ateigeta 20 friends amwe magikorwo mari amwe akwa na nikio nyonaga andu makirakara mona ringi wi mwena uyu no ni uranyitanira na andu mwena uyu ungi andu makarakara makarigwa atiriri kai utari musimamo tikwaga musimamo ni tondu nie ni ndi mihaka yakwa ya giciasa na mihaka yakwa ya mundu kiumbe tatheria wega atiriri kana he kindu wendaga kiaga ri ugathonga asa by the way reke ngwire ati kindu ndaga kwa Gachagua kwa Matiang'i kwa Sifuna korwo he kindu nyendaga misimamo imwe iria njoyaga ni very risky na very expensive korwo ni kindu ngoragwo ngienda ingia kuirwo tene tajira atiriri hindi no ya impeachment ya Gachagua ri we mwenyewe ni oigaga MPs na senators ni maguragwo urenda kunjira na mana madari na kiria ngoro gaira ngoro hari mbeca ta icio cigerirwo methaini ni ndi mundu wi misimamo when I make a decision that way tua ndugamaga na itua riria ndatua na ni ndi kaundu gakwa katumaga ndugame koguo ti kindu ngoragwo ngicaria tondu korwo ni kindu ndacaragia hindi iyo ri misimamo imwe ndanoya mundu gwitwo Kamau ri imwe ni very risky nginya kuri family yakwa hari for example riria ndaregire finance bill ya 2023 ni harore ndagereirio ni thirikari imwe yahutagia nginya family yakwa but I stood firm day wike tutiari nginya now on now ndarutiro day wike na ngirugama ngihurwo no acio riu marahura muthiri no mahuraga hindi iyo korwo ndari mundu waku gurwo ri githi ndingiagurirwo by the way ndaigagirwo nginya mbeca methaini 2023 ni ndirikanaga he mundu wanjitire wa thirikari akinjita na Safari Park akinjira ni arenda ku neani guthi kunjaririria kwi President Ruto nigetha heo mbeca nigetha ngarure musimamo na ngirega andu mbeca maheagwo na ngirega wagireirwo cigana muhe nyingi muno ta cigana nyingi ingikwira ngimaka na ngirega ngiuga ni undu wa kiria njui na uria njui nie ndigucenjia musimamo koguo ri Kenya ni karirikanaga kwari mutumia mwetagwo wa Musomba mutumia we musimamo tondu ni ndatuika convinced no ndo ndaigua ngoro yakwa ni yetikira undu na ni ndawitikia ni ndigarurukaga ndakuria kiuria kiu tondu ni ndironete gukiandikwo mitandao-ini ati ni tuthendi wethaga twaga wa Musomba agathonga akenda kiuria babu wino tondu murata wakwa ri reke ngurie kiuria tondu babu wino ni murata wakwa ri ni mbeca cigana babu angihe twathurirwo nake the same time tukoretwo bunge the same time niki babu angihe itangimuhe tareke twarie ma tondu tutindana nake ona taruta ira ni Friday twari na babu hari maundu mangitwikaga riu tiga gukorwo we mwena uria na ni ndi mwena uyu hari maundu maingi muno tuteithanagia koguo uhoro wa mundu kuonekana ati tondu ni wathie mathiko kwangania ati wonekana mathiko kwangania ati riu mwina biacara murahura na ngania mathiko ni ndathire mathiko kwa bari ya Icung'wa ndanireirwo guku guothe ngitagwo muru guthie mathiko na ni ndoigire wega muno ngiuga ni ndanathurwo Kiambu na Gikuyu kiu ni ndahetwo kura na ni ndi arata Gikuyu na thathomeire Gikuyu by the way for 4 years actually 5 years shukuru eriko University of Nairobi Kikuyu campus na ndaikaraga Gikuyu town so I have friends in Kikuyu koguo mundu kunjira ati tondu ndi wa 1 term atanga ndi wa 2 term ndiagirirwo ni guthi mathiko kwangania ai nie ndi above that nie ndingite taru tondu Karungo ni aruzete mamu wao ri na nie ndi wa 2 term ri na Karungo ni wa 1 term ri na ni pole sana kwi bari ya Thang'wa ndiagirirwo ni guthi Macakaya ndiagirirwo ni guthi mathiko no fatie riu ni uhoro uyu uriku uyu twigireire ati tondu wi wa 1 term anga wi wa 2 term ndwagirirwo ni guthi kwira andu pole ndwagirirwo ni guthi uhiki ndwagirirwo ni kuonekana birthday ya mundu beyond politics ni turi maica
beyond politics ni turi arata na no mwaka mundu akarimira ndugu yake tondu siasa ciathira he haria ngacoka reke tukahau ugacoka na ni githunguri kwanyu kiuria gia kere kia Njoroge kiuma legacy ukaririkanago na ukaririkanago atia kuria githunguri noguo muthe wi haha rucio wi haha ni gukinyaniria kioneki giaku mwacimu wa githunguri gathoni wa Mucomba kuria githunguri utari na gekinderio reke ngwire undu umwe yes politics is a game of interest ni mabataro siasa mundu athakaga kandi kuringana na no guthurite na nikimendaga maundu macio meri nie no muhaka ndigirire maundu maria mothe nyendaga gwikira githunguri ni ndamacaria na ni ndamarehera itekumera ndaremwo ni gwika kina ni undu wa ng'ania tondu matiathurite ng'ani ucio ni mathurire kwa hivyo wira wakwa ni gutigirira legacy yakwa ni ndahingia maundu maria nyendaga gwika ni ndeka na maundu maria andu mathurire ndimekire ni ndeka okay twi hamwe na ndireka uguo nigetha hihi ngathurwo ringi asa ndireka uguo ni tondu ni maheire wira na ndina jukumu ya kumekira kana ni magathura ringi kana matigathura ringi wira uria heto between now na 2027 no mwaka njike atia urute ndi urute nie legacy ndirenda gutiga githunguri wa mbere ni ndikitie ya mbere tondu ni ndoigire no muhaka ng'aragu iria ndagereire ndi mwana kia wa Iria primary school ndikana kanini tondu ni ndakuire kienja kia irigu ni ndakuire gikangu ni gikangu ni tale bebe igatheruki bebe njeru itali boco kana noe na ndanakuwa ngima mukuru nugereire mathina ni ngereire mathina muno kamau mathina maingi muno na ni nderire Ngai ungikandwa mujimbo wa githunguri ni ngahe ciana irio nigetha mwana umite mucii toria ndariri athie thukuru akaiguaga ni endetwo na ni ria ndakuonire mwecimi wa wi munene guku ri kwa inoro riria wokire ri wakihanaga etagwo Duchess mwana wa uyu Duchess ucio mwana wa kiria wa thung'ung'u cia Kiambu Ngai angikuhe riri ri akuhumbaga uhunyuku uria wothe wanageria ona riri ucio uri onaguo ni Ngai Ngai angikuhe riri na akuhe favor ni akuhithaga ni ndagereire muturire wari muritu muno kamau muturire itendaga kwaria muno to ni nduikaga very emotional iyo ni topic turiaria maria mugeragira muri tatongoria na riu andu mahota gukuona ringi wi muthaka uguo makuona wi mutheki mageciria nduri kaundu kau gatu kana kurira mbura ya thina ngira Ngai atiriri Ngai na ndikaire tukanini by the way ri ni nderirĩirie muno gutuika MP ta Magugu twari na MP gwitu wetagwo Atha Kenya Njui Magugu okaga na Mercedes kiari kiraihu na ari muthuri muraihu agetirania Mercedes ni kiwu agaturoro gwo tukimuinira na nie ri ni ndiratongoria kwaya haria ni ukinjui twijira Magugu witu twijira tukite ni ndiratongoria ciana kuina riu Mercedes kiu gitiri kiuma makakiri-ini ciakwa arafu arikia igongona ri ni ari mutugo wa guthinjira muno aciari thukuru gukariyo nyama tukanywa thufu agacoka gatugurira uniform njeru ni uniform yakwa ya Wangari guo ya mbere gwikira iranunga Wangari ndekirie uniform ya Magugu na turatu twa ngoma ni tuwe turafa turia twa black twa mbere ndekirie twa Magugu gugu ndakurire ndiririirie muno ugatuika mundu tocio ngekaga uguo ekaga ndikirire akinya handu ha gugithinjira andu thukuru wi no ciana ciakwa ciothe ciana primary ciothe cia githunguri tiga thukuru imwe tu itariaga irio cia ici cia mibango ya thukuru cietagwo tap to eat ciana ciothe cia primary na ciana ciothe cia secondary day ciana 32 na riu ciana cia ECD cia manathari ni iranjiririe kuria tondu kuria aciari maroigua mwana wao maima nyumba maria atano gaka kana thari gakaga kuria yangi othe makaria aciari magathi makoiga mwana wakwa ni ekirwo program ine ku kuguo ni iyo niyo legacy yakwa ya mbere for now legacy yakwa ni ati gutire mwana wa muthini ukuaga kienja kia irigo kana utindaga kiria riera kana wihetaga kamuteini rungu rwa muti aria angi makiria ciana ciothe iriaga irio balanced diet irio hiyo na irio portions mahonaga na magatigia cirugagirwo ko ciumaga ko ndakire riko by the grace of God gia kariko kuria gwetagwo Karia primary Ikino primary school
riko rinene rihana thibitari ni rinene muno na nirio rirugagira irio ciana ngicoka ngigia dona ukaga koya irio icio na marori make aka distribute mathukuru koguo hatire handu nie njukagira uhoro wa kuruga ku distribute kana ku procure kana kugura irio icio nie wira wakwa nditigirira ciari ni mabangwo ciana ni ciekirwo database ni twamenya iria ci araji na iria itari araji ni twagia mubango wa aciari gutumaga tubesa tunini tondu tuheanaga irio cia ciringi 45 no si aciari marihaga ciringi 20 o muthenya okay no irio icio ri value ya irio icio ri ni ciringi 45 ciringi 25 ko imako ciringi 25 ri tutaithanagia na dona gucaria donors a go subsidize a gwikira bia nigetha i subsidize okay na riria wanyona ndathi America ri taru last year batwane ndathite America ri ni gwi kundu tuthiaga gwitagwo CSW kuria New York CSW tari ndagike no ri women rep witu wa Muratha ni kwari as we speak right now munike mugiraga ko tuthiaga ko tutatumia atongoria tondu thiaga kwaria agenda ciaku wari agenda ciaku ri mundu ngienda agenda yaku ri akaguteithiriria haria ungihota ku ni ku ndarutire donors aria mandeithagia go subsidize irio na go serve irio na ku distribute irio githunguri twi hamwe koguo iyo ni ligase kana thurwo ringi kana dithurwo ringi irio ici itingirugama tondu hatire handu nie ingigiria irio ithie na mbere watura guku ni kwa umanire pwa Murang'ari wa Murang'a wa Muratha wa Muratha murata wako wa Muratha ku CSW tuthiaga atumia atongoria every year wathie ku uri ugakiyaririria kuri andu mathiaga kuhoyo uteithio wa guteithiriria tuiritu na tauro cio theru kuri mundu thiaga koiga we arutaga wira wa guteithia kuru na mirengeti na godoro kuri mundu tarunie de women rep ri ndathia kuhoyo teithio wa andu akuru ngaheo wheelchair na mitire ya kiria na ungiririkana ni ndaheanaga wheelchair nyingi muno na miti ya andu akuru na andu aria mena mawathe de women rep ucio niguo wira ndarutaga riu ndagikeno wira wakwa ni gutigirira ciana iria ciothe itangihota kuri 20 shillings per day o thukuru dina ciana hakuhi 20 every school dina ciana 20 30 kuringana na mwana imite gwa soso riku kuri mwana utari muciari wira wakwa riu ni gucaria arata tawe ukandihira mwana ucio tamu imwe ngona kanitha taruhe na kanitha wa PCA unyitirire ciana hakuhi 30 wa kuria gwitagwo githunguri town gwitagwo thakwa makaiga ciana ciao ciothe cia itura riu ri ni mekunyitirira mwana wa muthini so that is my legacy haya good heno ndo legacy ingikwira itanariganirwo ri ya mwisho ni gatha tuthi hari kiuria kia mwiro itanariganirwo ri ndui ndakwira ndaciarirwo muci wari na thina na ndatwari andu akahwa na nie muci witu wa haraganire ni undu wa mathina ma kahwa tondu ingikuhe karugano gakwa ni karitu na ngira Ngai ungikahe kahinda nduike mutongoria ni ngageria muno guteithia sekta ya kahwa na nikio onaga ngirua haro iria nduaga cia kahwa riu nie ndina legacy githunguri tondu arimi akahwa mararihwo wega ngithurwo ri marihagwo ciringi 11 o kilo amwe makarihwo ciringi 9 pa kilo ndagikeno mararihwo 123 guthina iguru pa kilo wira uria ndutete ithiire no arimi makwirire na ninjui ni megukwira na ndikwenda kuhana ta ndire ya bararia tondu ucio ni wira wa Ngai ndarutire tondu na wira wa kahwa tu wa mujumbe ucio ni wa county no ndoigire arimi akwa matikuria thina ringi ngeingira ithii-ini icio kundu ndakorie gutari bebo cia mai ngigura bobo kundu ndakorie kwarengirwo thitima ni Kenya Power ngicokia thitima kundu ndakorire mabati ni mathire tugiceithania na arimi tugicokia mabati na riu ithii iria ndakorire ciothe hinge ciothe ndakorire ithii especially kuria Komuthai ndakorire ithii ithathatu ciari hinge out of 13 ndakorire ithii ithathatu ciari hinge ithii icio ciothe ni hinguku na ithii icio ciothe ni iraruta wira gathoni wa mucomba mweshimwa mundu nori warutire wira uyu ri no koretwo kiruta wira wa kuhura thirikari first of all ni kwenda gukwira undu mwe Kamau level ya haro iria woya ri mundu ni athimaga what are my gains and what are my losses utanajiriria haro mundu ni athimaga kona ino ni ngutoraria kana ni nguhoto
Oguo niguo ngoragwo hana ungiona ndanjiriria haro ekiria thimite ekiria thimite ndarorire ngiona William tondu hindi ari muharu taki ndari kindu ngiona mundu uyu ungimuhurira ruhi ona kanyamu ndarirehaga guku aria baguthi gucaria kuria kwa Jaruo tondu ni arenda mamucoke mwena wake kuria kwa andu arurire wa Jaruo ngiri ya mundu uyu ni kwanura nigetha riri akakuhoragia na kindu ukimenya uyu nguigirira eni tondu riri ndamuhurira ruhiri gutakire kindu anginegera aragitua kuria we muhuko eni leo niona ngimwanura ri farasi yakwa cia mau ni cio arambaga kuria uyu mama Kisirani pesa yake imeingia isoko yake imejengwa anataka nini ni ule ndimwanurire niguo by the way na ndrenda andu agithunguri makuire haha ona ngihuraga thirikari thoko yakwa ya ngewa ni yanjiriirio ihakui kurika thoko yakwa ya githunguri ni yanjiriirio ihakui kurika na nigukwira tumaundu turia tutumiterege kurika twi hamwe gutire mundu wina barabara nyingi kilomita cia mau road ciakitwo Kiambu County ukirita wa Musomba wakire ri iyo hindi yo ndiragamba kai mundu atindaga kianirira gwake nikurakora miukirwa githe tiko ki mundu akiraga nigetha riri ona muragie tiriri uyu ni kiaruirio uguo na matinga megwake mwecimu atwarie maari tariu reke twarie ma botiga hanini guthoma meciria na ngoro yaku botiga hanini uria riri uria andu arari na ndi na uru na mujimbe warari ni murata wakwa muno mburu wakahangara ni murata wakwa no muria tiriri kana he hindi manegena atiriri barabara cia Gathoni nicio cia bagwa kwa cia mau cia kija muhaka-ini ri matinga magathama mwecimu ndirerwa urakama na thara wene wa ni wira wa andu angi nikio ki andu angi gicenjetie githunguri ariku amana korwo kuo mageka atia former mathuritwo leaders aria me no ngiingira kuria kwa minister athiagire irio arehere andu tiga Gathoni no ngiingira kwa minister Chilchita kuria ndirari last week athie ere Chilchita ndaitinga rianjiririe kururumia rami farangania tiga Gathoni you see andu siasa ni andu siasa mundu athia akarugama ona ndirakigwire nginya kuria ngimaro imothika aria ngimako imo kujuja magoka kuga ati nio mararumirira rami cia githunguri icio kiri siasa we nduiguite mundu imathika na ngimako imajuja mundu agoka kaiga ni ndirarumirira bara ya karia rioki ararumirire tau na tondu ni arumirire ikiregete kwanjiriria niki na riu tondu ni ndiacokire thirikari ri ni kwanjiriria ni acio maru mathika digo guo affordable housing ri manjiririe kwari horo affordable housing 2023 Gathoni ni atigire ni arwaga na thirikari ni ithu tukurehe affordable housing 2023 githira 2024 irathira 2025 irathira Gathoni acoka mieri 3 mithiru mieri na mithiru ri ni kurakwa affordable ka gutirako ni acio maru mathika atigana acio we icio ni turiaria maroka githunguri ona andu ajuja ndeigwa makinegeno nao makoiga mujumbe wao tondu riwe thirikari ni arekwo ake bara ya matangi ona kuria matangi kwa ndinoria ka video bara ya kuria matangi ni juja niki gia gucokirie mona wa thirikari mwecimu wa Musomba muthuri uyu ndiraigagiriria ri miaka iri na nuthuri muharu ri riwe na kanyamu kai niguo guthia na nduri wona undu muruta kugiriria muthuri muharu uguo no ute mundu age ugacoka akiriguo guthia siasa githiria kwira na interest tariu wengi kuma thutha atia ingikuma thutha atia tuthie nawe Mombatha na ndiramenya ndungihota kundihira tigiti wa ndege ingikuma thutha undware Mombatha iriku na ndungihota kuriha tigiti wa ndege yokani ingikuma thutha undware ku githe nduma mundu thutha uri ungiguteithia riu ndagika eno ri andu akwa matura na gamfuti nginya kuguguranite barabara ya kuma Githunguri town kwambata kuria Gitiha Gathangari guthia Brandi ndiri yarika ngwaga kuma mundu uyu wina bia thaici aratutaxira miaka eno hindi no ndiramugagiriria ndarari kanyamu ngimugiriria na ngirega igoti riri arehire no na ndaregari no asucceedire botiga hanini kama uto no waje kiuria ona ndaregari githe twamurengire igoti githe we twurengagwo igoti githe ona ni ndirarengwo 72 mweri cia affordable housing koguo na ndeheta ri andu akwa no mararengwo igoti ndeheta ri igoti riria mararengwo ri handu harira githunguri ri riratwarwo hau mabe ucio niguo murugamo wa andu a githunguri abotiga hanini ujuririe kiuria ona wereke njokia kaige kuthecire muno kiuria riu tondu andu aya akwa ni mararengwo igoti ri na ni no ndirarengwo igoti ri na ni ndariregete ri
na riu ni arenga igoti-inĩ na mbia igĩte kahĩri-rĩ cia gĩthũngũri ndĩkireke ngĩre tondu ndaga kugira ri igutwara kundu kungi koguo angĩkorwo Migori ni kurakwa affordable housing okorwo Kabete ni kurakwa affordable housing ona gĩthũngũri ni cigiako tondu at the end of the day ni ndengetwo igoti mwarimu wa gĩthũngũri ni arengwo igoti muthigari wa gĩthũngũri ndagĩtarĩ wa gĩthũngũri onawe na mutumia waku kwa hivyo no muhaka niĩ rĩu ndagĩka ĩno tondu mundu yena mbia numirire mbia ndehe gĩthũngũri koguo ndĩmũikarĩte bumper to bumper twageithania ũguo rĩrĩa ndathire state house ũguo njĩkĩrĩte yero no anyonire ndamũgũthirie ũguo ngĩmũgeithia ũguo ngĩmwĩra excellency ũririkane barabara ya Magomano tũtirĩkĩte akĩnjĩra iyo ndio fujo ngĩmwĩra iyo ndio fujo ngĩmwĩra iyo ndio na kurimanga nayo akĩnjĩra iyo niachie haya ũndũ ũcio kana matua maya maku-rĩ nĩ maratwarana na woni wa andũ a gĩthũngũri nĩguo andũ marenda andũ marenda rami onacio mararũrũngana bara andũ marenda waria andũ marenda rami andũ maroiga barabara ciao ciĩkĩrwo rami andũ maroiga tũrĩkĩrio kũrĩa wa Rũhiũ farm manjĩrĩrie gũthondeka irio cia ng'ombe wa Rũhiũ farm manjĩrĩrie gũthondeka makorobia mao wa Rũhiũ farm na maĩkĩrĩrwo kabarabara kau ga kũingĩra wa Rũhiũ farm rami andũ marenda rami ya taoni thĩinĩ andũ marenda rami ya kũrĩa gwĩtagwo Kamondo andũ marenda rami ya mĩtahato kũrĩa gwa Kũrũngũ wa Thang'wa wanyita andũ marenda rami andũ a Ngemwa andũ marenda rami nĩcio cirabataranika gĩthũngũri tũtũrana gamfuti mĩaka mĩingĩ haya rĩu niĩ-rĩ tondu muthuri ũyũ ndaigagĩrĩria mĩaka ĩrĩ nĩ atũrenga igoti-inĩ na mbia-rĩ niĩ mũreke ngĩre mbeca number 2 muthuri ũyũ nĩ arendia Safaricom muthuri ũyũ nĩ arendia Kenya Pipeline githĩ ndĩronire akĩhũra ngengere ira arizĩte 106 billion Gathoni nĩ gũkĩga kana nĩ kũhĩga angĩheta mbia ici cigĩtangathwo ũguo iratangathwo 106 ndĩhete na ndathurĩtwo na kĩama kĩrĩa ona inyuĩ njĩtĩkĩriai twambe twarie na mũririkane ndĩ Mũkabete na ithuĩ andũ a Kabete nĩ tũĩkaine tutikaraga haraihu na harĩa kĩondo kĩrĩ nĩkĩ kiurie haya sawa mheshimiwa reke tũikĩrie na twacokereria tũgũthiĩ na mbere na ndereti na he mũndũ wa gũkararia ha anjĩra kahũa gatirarĩ ho 123 kararĩ ho ciringi 90 kwanyu gĩthũngũri kũ gĩthĩi kĩrĩkũ reke tũikĩrie mwĩrĩa kwĩna gĩthĩi kĩrĩkũ twacokereria mheshimiwa thengio mwĩra ũrĩa ndũgathiĩ haraihu nĩ tũracokereria Marubani wametambua styles za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Abel Kiprotich Mayo, natoka Trans Nzoia County. Nilipanda ndege na shilingi 100 hadi nikatoa shilingi 1300. Hii pesa napanga kukamilisha karo yangu ya shule. Nina ndugu yangu mdogo na dada yangu mdogo ambaye nafaa kualipia pia fee na pia kuanzisha mradi ambaye itanisaidia kupata pesa zingine. Midresh, leo rati nagirie Chatri Prasad. Midresh, nenda shokanie Chatri Prasad. We, igucoka rati. Orori atia. Ihinda rĩtarĩ kũraihu, rani ũyũ wa kuma Balia. We gũkorwo, oete ithenya rĩrĩa we ũkoragwo, bamĩrĩ-inĩ ĩno. Rugano rugutuma urire na utheke gitugaga kwa Mahenge wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo ugodo ni najiteta oyo no kai gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyũire mwaki Haya wa mabebei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondu kwĩonera no angakĩrĩ kwĩrwo. Itanra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV.
Thagi muno twacoka nigetha turikie ndereti rucini rwega twina mheshimiwa Gathoni wa Mucomba mubunge wa Githunguri. Muhesh ni ukwenda gukararia mundu ucio arauga ndimwire atiriri aiga tura mararihwo naite mararihwo naite ti wanu thate kahua ri karihagwo na mirurumo ni iyo ni ndaramu wakai kana ni kimera ti hamwe yangi akwira ni ndaramu wakai kana ni advance tondu na kuri advance tuheagwo aciringi 40 na ni ndirahetwa ya 40 package kuringana na kimera gya kuria kihana koguo ndirageria kuga atiriri uria ndakorire kahua kahana Githunguri tiguo kahana umuthi na ni ugatwira nema na ngwaria ndi mbere ya Ngai haha na andu mangue wega ngiheana basari tondu gwakwa basari iheagwo kila mtu na tutiruagira fomu tuthiaga polling station haria waikirie kura ukaheo fomu ukaihuririo ro hau ukahurirwo muhuri ni sifu o hau ukatachi ndo ciaku o hau ugasainirwo o hau ukainuka ugeterera seki na Kamau basari ya gwakwa iraheo every child uria wa apply gutire mundu wa apply ga basari wagaga aria magaga na gana hihi ukorwo ndwekirire document ira ciekaga atia cirabatarania na ndirarihira ciona ciothe cia day school ciothe o mwana 4,400 matano uguo ni kuonania muciari wa day school wa Githunguri ciana hakuhi 8,400 mekindu iguru cirariha o 500 peke yake 500 shillings iyo ni legacy ingigatura ni ngoigaga he mwana wa day waremetwo ni guthoma wacokire cukuru tare ure kuma ria ndarehire program iyo ri last year in April hena ciana hakuhe 130 something ndire na the actual number ciatigite cukuru ciragirirwo micii ni macibu iracokio cukuru na ni irathoma tuyamwe nginya hau ni rigaciri kwingi ngienda tigeo uhoro wigie kahua arimi ni moi akahua ati ndakorire ithecia mathiaga AGM na mabanga ni uria haro ya sasite kunduku ta kuria gwitu kumuthai kwari kuru muno ndakorire arimi makinegena ni maiyo 19 million igitahio ni athuri atatwana uguo 19 million mari hagwo negative na dagikeno arimi marariho maita mana inaia kuria kumuthai 4 times a year na ndimurimi na kahua gakwa ndwaraga githiikia muingi koguo ni ndiramenya uria ndiroiga kama wanjoria atiriri ni rigaricirwo iko ndirenda gutiga ndirenda gutiga Githunguri town ni atuika town ta Juja iyo niyo rigacire ndirenda gutiga Githunguri na ndiraria ndina confidence tondu ndiramenya uria ndiroiga wa mbere we ni ukaga Githunguri tondu kiri muthoni witu Githunguri ikoragwo na bara imwe tu kuingira na kuma jamu nyitanaga uguo kwanja hindi ya thoko ndirenda kuhingura Githunguri kugie na njira ya guthie one way ya rami kuma Githunguri ete kuingira Githunguri town na one way kuingira koguo haria Wanjo ri ndirenda kuhingura kabarabara ka Wanjo ndigekire rami karinge nginya mukua nigetha mundu roima Githiga ri handu haguka kugiana kuria thoko-ini ri akaingirira hau Wanjo akaringa mukua agathie Jamaica agathie Kiambu aya tanjira atiriri mheshimiwa reke ndikie na ho haha ngiratha ri reke ndikie ni uhoro wa ndakwira ndenda kuhingura Githunguri na ho haha ngiratha ri na ho ndirenda hakorwo he wandu wi gucoka na town nigetha mundu roima Kiambu ri handu hoke Githunguri town gukima na jamu-ini ri akaingirira Jamaica agathi kwa mukua akaringa murimo one way koguo gukorwo kwi one way in one way out nigetha bara eno nene ya Githunguri town ino ya kwamire itari yarika ri contractor bure eno ya kiari o kianjiririe kumiaka koguo andu matigukwama Githunguri town hindi ria barabara ciakwo county ya Kiambu aheshimiwa mwaga kamera cianyu mukeo ya video ninyo mwarehe bara icio na ringi ona ciakwa ni governor hena mbeca 1.2 billion ndirero haha ciabatie gukorwo cikirekererio ciuke cigake barabara Kiambu icio ni milioni 400 o mwaka tondu miaka 3 no iria ciokete ni milioni 118 muri ta bunge Kiambu murekate gukinyira 1.2 billion cigake barabara cia Kiambu mweshimiwa tambotiga hanini nyembe ndiki horo wa kuhingura Githunguri iyo ni ngucokia please Githunguri town iyo na kaba Githunguri town twiragwo ni ga town gatiganeirio gatire ciwa gatire kaburo gatire matawa
gutiri undu twikagirwo ithui tondu tweritwo tweterere muthubari uthondekwo ni tugutumirwo 300 million every month hau ni ndiracokia riu tugutumirwo 300 every year, sorry not every month, every year 300 million cia gwaka infrastructure ya Githunguri town e muthubari. Ithui tukirwa ni ndirikanaga nie na Kimani wa Icung'wa tukirwa Githunguri ikirwo thiini wa muthubari na Gatundu North ikirwo thiini wa muthubari. Uhoro cio wothe twarikia kurwa na tukigwithia president na tukitugane twekirwo programu-ini ya World Bank twahandire over kuri wa matangi mwite haho muri atiriri mbeca icio agirirwo ni kunengerwo 300 million nigetha tuthondekere siwa ya Githunguri atwikirire kaburo Githunguri town atwikirire matawa ma Githunguri town cieko tinyo mwafingi mbeca icio mwabugi akia nie onongerora ona guku ni ndi show ndekire guku Inoro TV advocate Githunguri etuo muthubari na ngeta kampeni ya bunge mbeca icio ciagirirwo ni gukorwo cia governor ciukaga through budget ya governor na ni mbeca ciukaga cia muthubari upgrade mwesh tinyo abunge akia mugiretie mbeca ici hau ni ndarega tondu muthomina ni thomaga maundu mathirikari na rijo ya guthiaga wa matangio muri atiriri tondu Githunguri ni ukiria gitangatha kiuga ni amitua muthubari ri bia cito cieku as we speak right now raw sewage tondu Githunguri gutire mutaro ono mwe official wa gukua giko kia nyumba cia ngomboro iria ndaihu kungiura kabura kanini uguo Kamau nyumba icio ndaihu ciothe cie Githunguri mathukuru maria mothe ma private me Githunguri na ma public gutire siwa mahinguragira mitambo yao giko giothe gigathie ruwe na kigeragira haria nja ya fresha ona thaici ungithi haria nja ya fresha kuingira fresha he mutaro hau muhingure open siwa ya black iratherera hau na ngari cia iria iragererwo hau ni thoni nene muno haya tajira tere ko ndire ndatiriri niye njitikirio hingure Githunguri na kuhingura Githunguri ndoiga ni twambe twake bara cia kunithia traffic haria thoko-ini ni hena kabarabara gathiite gakinya thoko gatagatiri gagathira ndirenda kabarabara kau ndikire rami gathiruruke nya office-ini yakwa ya CDF koimirire Moi Road nigetha andu akanjuko na andu aria mathiaga rari na andu aria mathiaga thutha wa mwena wa Nakuria mwena wa Kagwe matige gucoka guka tauni tumainithirie rami na rami already ndiraria haha ni approved ni minister ndari kwa chill na rami cio ndagweta rami ya Wanjo mukua rami ya Gratha mukua rami ya thoko kumira Moi Road bara icio ithatu ndiraria ndino sabato ndirari kwa chill ona ngirora mitambo-ini yakwa ni kuona tuhuritwo mbica na chill na ni ara approve ile bara icio na mbeca aranjira we mwenyewe ni wo kunjikirira bia icio nigetha hingure Githunguri ndenda tuthi maundu mere turikie nundu wa mathaa na kijurio horo wa affordable housing ngikorwo ni uretwarire kwa chill ti mundu ucio wathika asa nikidona ni andu a Githunguri nigukuo ni mundu atindwarwo kwangania asa ona kwa Ruto no ni ndiretwarire hati mundu autwara asa ona ni ndamwandikire message ngimwira munene igutengerio ni ya homa ino ni homu no ihomaga ciere mwenyerio na mwenyerania we no wambete kuma no mawe atiriri mwashimiwa abunge a Kiambu ri no mahuthiraga kuhura governor ni kuhuthirwo kana o mundu atindikagwo ni mathina make tariwe ha ni tajuria oragia governor ke ni turwaga na governor ni ndo maundu maya meri critical 1 fara mbeca icio ndakuria cia municipality citu cieku 2 ndari mafara ndathondeka bara ni undu wa irio ciakwa cithiage mathukuru ri ngatigirira bara ya Kambui-ini ndari mawega Kambui primary nigetha ngari cia irio itigakwame acokaga gatuma speaker wake wetagwo Thiong'o na Gitinga agatuma MCAs ake na matinga bara ire gathoni ari metaninite mieri 6 agoka karima ringi na ndekagira mahiga na ndamondaga as we speak right now andu a Kambui-ini kurira mararira bara ire gathoni athondekete 6 months Kaboiha na nego haria mukufu primary etagwo Kambui primary no tenereta go mukufu thie hau urore ogo thio ndauma go enda hapo uone ona ndina mbica ngukuonia haha lori ciakwa ikwamite cia irio twi hamwe kuria Kamondo ngemwa mundu gwitwo Charles Thiong'o na ni speaker wa Kiambu County Assembly handu harute wira wake wa speaker na marerirwo ni wa Muratha mundu arute wira wake itwa Muratha ndararirie kuria JCM bethe wa Muratha arangenirie muno
handu harute wira wake wa speaker atura na tutinga Faragathoni arima itaninite mieri 3 agoka na gatinga akarima na ndahuraga mahiga twe hamwe na ndaitaga mahiga riu ngori atiriri kari sabotage o farada thondeka nigetha irio taru for example AK Magogo primary school farafara yo ni ndarimite ya AK Magogo speaker roire itinga hindi yo kurari na riu agithia kirima riu irio cia kuingira AK Magogo hau irakuanirwo uguo nigetha cingire thiini aya ti mundu urago sponsor kurehe siasa ici asa ni njaragia wa matangia ngika wega rindi mwira well done ona I'm on record riria wa matangia ngita wega githe ndimwira ni aka wega no riria ahitia ni wega akeragwo ni ahitia haya undu ucio tariu ri ni atuonie ndagika eno tondu ni aheagwo mbeca ciake cia farafarari ona mbia cia MPs cia farafara cia matura ni turarengirwo kigina turaikiria governor ri turatunywo mbeca cirekirwo governor nio kihaha akwiria atiriri tondu ni gaga ni arathondeka farafara county ri githunguri ri akuonie fara emwe athondekete agikira rami kana agikira kaburu nena bili abotige aheagwo 2.4 billion every year 2.4 billion every year ni atuonie gwito githunguri farafara ekirite rami kana ekirite kaburu haya no wona farafara andu marehe inegene athiaga itura akahe andu tucui na akahe andu ngurwe agacoka kamera fara yo ni ya mujumbe yake niriku githunguri urenda kunjira githunguri ndari fara wa matangiagirwo ni guthondeka twikirire rami haya totere wabici yake ni gutura including fara ya kuingira thibitari na thibitari ni yake thibitari yakagwo ni national government ona korwo nake hewiragirwo ni kuruta na ni aregire kuruta ni njaragia ma na unjurio ni uriku ni gukwira wa matangiarirwo ni Ruto wake riko wake mosari na wake gwa kuhurira nguo nake Ruto arikie thibitari na ikire macini mwite haho muri atiriri kuma 2022 na agithurwo thibitari ono yakagwo ri ekite atia haya kabarabara ga kuingira thibitari iyo tondu ke moko-ini make ri aregete gwikira kaburo niki aregete guthondeka mutaro wa siwa niki thibitari iyo tondu ni level 5 ri ikahingurwo tari siwa rai haya ucio ni wira wahe yes na mwita haha by the way ona ungienda toke na kaithueri haha mimi nitakuja kwa sababu nie ndirenda kwirwa o mundu na wira wake uria ni governor wewe mubunge Gathoni ni arahura wa matangi wa Gathoni arahura matangi nie ndiraria the facts wewe mubunge na kene governor o mundu wa murathara turio mundu arute wira na nie ndi mutangathi riu ndenda uge uhoro no kiugaga uhoro Gathoni wa mucoba mweciria muno we nawe ni matha mathirire ona producer ajira tume no nie ni ndiraigua ndikuma itakuritie kiuria ki haha uria kiuria giki ri ndigukuigua ukirarimi airia ati marahinyiririo muno no ndarora kuhinyiririo kuu ri ndinakuona niki tondu ti murimi urahinyiririo ni process oretio ki kana harathi ate hau atiriri wa matangire na county assembly arathire arathondeka proposal ya finance bill yake aroiga murimi wothe wa iria ni arirengagwo ciringi 2 ni process orita abotige orita ya iria murimi ariendagia ni arirengagwo ciringi cigana na bia icio irenengeragwo wa matangi twe hamwe ndaneka public participation tondu ndananjita nie ndi murimi wa iria nie ndaneta andu akwa githunguri kumoria kana mekwenda horo cio riu matwaranite igoti-ini na arimi representers a ruti cia iria gwitu githunguri na kuria gatundu wa matangi ndangitikirio arenge ciringi 2 tareke tweke ithaburia na ihenya nie ndwaraga liter for example liter 50 every day koguo wa matangi arenda ciringi 100 kuma kuri nie every day take guthomere the truth of the matter is that the charges are 20 cents tishiringi 2 20 cents per liter of milk and those supposed to pay are milk processors ma processor iria riao ria murimi kana ria wa matangi ria murimi ari kya go process akathi akendia iria goro pesa ciarengwo ri ni murimi uraigwa ruo 20 cents ni murimi uraigwa ruo no ririkane murimi ucio murenda kuthenga icio muroiga 20 cents nie njoi ni ciringi 2 icio muroiga 20 cents kana ciringi 2 muririkane murimi uyu no arendwo ni Ruto aigire itim oye itim nigetha arihagio income tax na muririkane fresher na gwaria ndebere ya Ngai fresher ndagikeno ni marariha on behalf of the same farmer shekiere ni nyonete na maitho yandikagwo ni fresher on behalf of the farmer gwa KRA ni 750,000 ta fresher on behalf of the farmer na ingi 750,000 cie corporate aya ugo already fresher ni rariha 1.5 million every month
gwi KRA wa matangi nake ehocie hau ninge ni arenda reo levy aratwetia 20 cents kana ciringi 2 cio roiga atwakeire bara ile kuicio apothikiriria atiriri maidia kuma thurwo 2022 ri nginya umuthi ri miakuonie bara emwe ekirire fresha kabro nginya ile cikoragwo na collection milk collection center haria kanjuko githe hatirĩ na itangi miatuonie kabara ga kuingira kanjuko kwanja hau kanjuko haria ndiratwarire itangi ri kama uri kabarabara kau ri manager aranjirire ndimuteithie na itinga acarie mahiga aringaringe tondu ona kuingiria gitinga kugira iria hau kanjuko is a problem taigua ria ndungwa kwira ne gwaku githunguri ni aguthuraga ndungwandika message auga gathoni tiga bara itari yaku gathoni tigana na wa matangi ni uguthira ge siasa no wanyitana nake ni ugotohothiria kabathire na ngitire murimi kuma hadhara ya kurengwo mbeca ingi Ruto already ni amarengete mbeca cia kuigana already murimi wa githunguri wa iria mbeca iria arari ha thirikari nene ni nyingi na ndonaga maendeleo korwo wa matangira njira atiriri ni thondekete kabarabara ga iria haria rirogotagirwo gathanje ni thondekete iria haria iria rirogotagirwo haria kanjuko kuria gathiru-ini ni thondekete ringiriro wega ngamekirira kamburo riu he ciringi 2 nitungiracira no ndangiuka miaka 3 atari undu ari eka acoke atwikete ni kwanja kuongerera iria okorwo igukorwo iharoreke twike haro no nie ndigwitikiria wa matangi arengia andu mbia na by the way arimi acio mathiete igoti-ini ona ninguma support na ndima join ona ritwa ria kwa ndirenda rikorwo ri case-ini iyo magithi igoti-ini gukigwetwo ritwa ria kwa rikorwo hau tondu na ni ndi murimi wa iria asante thengio muno ucio ni Gathoni wa Mucomba mubunge wa Githunguri tukinyie hau Sheria Njoroge ukamwe na mutaramu gwitwo Alex nigetha mututhomithie njugaga tita guku kumagwo